Kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2021 Abraham Muigai akĩonania harĩa mathikĩrĩirie James Muigai thutha wa kũmũthikũria gũthengia kaburi na kũmũthika rĩngĩ mũgũnda-inĩ wao ũrĩa ũhakanĩte na harĩa ndemu ya Karimeno 2 ĩrakwo. So andũ atomathikũririe maita matatũ within mweri ũmwe tũgĩthikũria rũgongo tũkĩrehe haha ningĩ nao makĩiriga tondu mauga nĩ kona ti koko gũkinyĩte harĩa kũringana na mbia iria marĩhire ningĩ tũgĩthikũria haha tũgĩtwara kũndũ kũngĩ no tũkiuga mũthenya tũtingĩeheria haha tondu kĩrĩa kĩagirire tweherie mũthenya twamenye ũyũ twamweheria haha ũhoro no wathira. Thutha wa gũtabania mathiko na makĩhanda rũgiri rwa kuonania harĩa mũhaka wa mĩgũnda ĩyo yerĩ ikinyĩte, mwaka ũmwe thutha ũcio maugĩte marendwo mathikũrie kaburi kau rita rĩa kerĩ amu kambuni ĩrĩa ĩraka ndemu ĩyo nĩrĩkĩtie kuogokia rũgiri rũrĩa rũthiũrũrũkĩirie kaburi ka mwene mũciĩ ũcio. Ngakĩũria igongona rĩrĩ twarĩkire mũthenya barigici matingatinga mao nĩmo mandeithĩrĩirie gũthikũria kaburi ya my dad o tũgĩthikana haha marĩ gũkũ kwarĩ na macibũ marĩ gũkũ. Ngakĩũria gwakĩrĩ ko ndirarega kai werĩ no wĩtĩkĩrie mũndũ ũkĩenje kaburi gwaku mũthenya barigici na thikane gwaku barigici angĩkorwo nĩ gwaku wĩna kĩhoto atĩ nĩ gwaku. Nĩ njiguaga kĩeha mũno ona ngaremwo nĩ gũkirĩrĩria nĩ tondũ rĩu ndoka ngakora erwere-inĩ rĩu nĩ ngwenda kũmenya thirikari ũrĩa ĩngĩndeithia na nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ndigekuona ũhatĩrĩirio haha nĩ tondũ ndĩna thĩna mũingĩ ũrĩa ũtangĩgereka. Nĩ ngwenda ona inyuĩ thirikari ĩrĩa ĩgũkũ ĩnjigue na ĩnjiguĩre tha. Kũringana na Paul Mwangi, mwandĩki wa kamĩtĩ ya aikari arĩa mĩgũnda yao yahutirio nĩ ndemu ĩyo ĩgĩakwo, augĩte kambuni ĩyo ĩkĩte mũgarũ na ũrĩa maiguithanĩirie amu nĩ marĩkĩtie kũrĩkanĩra gũkanarũmĩrĩra watho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gwetha kĩhonia kĩa ngucanio cia mĩhaka ingĩkeyumĩria. Nĩ tũkinyĩire twĩta komiti tondu githamio ria mbere twariho thirikari tafadhali tiguo twacirĩte maundu mothe magĩkwo na mũtaratara na andũ na nĩ na department ya social mũgoka mũkamarĩria wega makaigua no rĩgoka kũirigĩra kaburi atĩ nĩgetha gathamio. Ngakĩũria kaĩ thirikari ĩno kaĩ tarĩ tha gwĩka atĩa mũtindeithie mwathani Ngai. Maugĩte mena guoya wa gũtigwo nduma-inĩ kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno gĩtarĩ kĩroneka amu waki wayo ũrerĩgĩrĩrwo kũrĩka igĩkinya mweri wa ĩtano mwaka ũyũ, makĩũria thirikari ĩhĩkahĩke na ĩtĩke ihoya rĩao. Ũngĩrora kwĩna nginya marigũ nĩ marigũ makuru makũrĩte megũkũ thĩinĩ rĩu no niĩ no ngakĩrigwo nĩ atĩa kũrathire nĩkĩo ndĩranegena nĩkĩo ndĩrenda thirikari ona niĩ ndeithĩrĩrie kwenda gũkinyĩra kĩhoto kĩrĩa gĩakwa. Ona ta niĩ nĩndamĩtie aciari akwa atatũ ũndũ ũcio ũgoka tarĩ fresh rĩngĩ ũndũ ũcio ti mwega. Thutha wa gũkinyĩra ũmwe wa arũgamĩrĩri anene a kambuni ĩyo augĩte matirĩ marakinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo no thuthuria nĩ ũkwambĩkwo na methe kĩhonia. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.